Gatho cia mwanya mwena wa studio ngakwamukira na njira igwete ndi Embulbul guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na tukirika thiini wa nderetire tukiri nayo muthenya wa umuthi yegemainie na nyongerera ya maguta guku bururi-ini ngukorwo nginyitanira na amwe a ahuri biacara na nimegututariria hihi ri kwambatira guku gwa thogora wa maguta ri kumahutitie nginya ha ugutwanjiriria na ritwa riaku cokio twire urutaga wira kuna urutagira ha na hihi ri kwambatira gwa thogora wa maguta gukuhutitie nginya ha. Yes, mwirore wa Inooro TV hamaritwa njitagwo Paul Kamau muhuri wa biacara Embulbul nyendagia wira wa nyama na reke njuge maguta kuma riria mahaicire ni ma affectire maundu maingi na njira iguru muno tondu indo ciothe iria irahuthika ni andu a biacara cinivovaga guthie na ngari na maguta mahaica mainivovaga kila kitu kuma mutu kuma indo cia kuria koguo muturire ni uguthite andu na njira nditu muno. Tukereriria uhoro wigie nyama hihi hari thogora uria urarehaga naguo nyama kuma githinjiro-ini gukinya nginya hihi haria wendagiria thaa ici ri uhana ate na hihi ni uhotete gukorwo ukiongerera customers aku thogora? Uhoro wigie nyama ni ati onacio kuria ciumaga cirehagwo na marori ni ihuthagira mbia na matatu ri nacio cia haicia no kaigwo na ithui ringi mbeca iria uramekaga ni ciacoka na theru no binde kuhaicia thogora tondu ru no kinya nawe kihote ku adjust price nigetha uhote gutwarana na mahinda. Ritana riaku hi kuri thirikari ni riko? Ritana riakwa hari thirikari ni gerie kurana na njira kio muno horo wa maguta tondu nimo ma affectaga everything thiini wa muturire maguta mahaicagia kila kitu thiini wa muturire koguo kono ihote ona ko ni subsidy matige kuhaica nigetha ona muturire wa kawaida mundu wa kawaida ukori thina ukori sawa sawa. Ni ngatho ni kwaraniria na ithui muthenya wa umuthi ni na nie ndire na maundu maingi ma kuongerera no mbere ya tutirihite tugukorwo tukinyitanira na ungi umwe na nie gututariria hihi ri kwambatira gwa thogora wa maguta gukuhutitie nginya ha? Ongezeko la mafuta limeniguza sana sababu kitaka kuenda town nauli imeongezeka mpaka sisi wa mapato ya chini tunakaa tu. Labda mungetaka vipi? Tungetaka mafuta ipunguzwe. Tungetaka tu mafuta ipunguzwe. President atuangalie saidi hiyo sababu tunafinyika sana sisi kama wanabiashara. Ndio. Asante sana kwa kuzungumza nasi. Nina ndire na maundu maingi ma kuongerera ucio niguo uge wa onjoria kana ahuri biacara guku Embulbul. Njokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie.